Ama cothio guo handu riu. Ainga bedroom. Na meri asabi. Moragana riu. Mo etithithie wega hau. To kware tutu. Ajita. Yes. Bete kana githeri iguru. Akimwira niona na beno niona dimberi. Na ndakwira uhure. Oyo uhure. Ni makiguithikaga. Asa. Arareka ni tondu ni igwa ni nie. Yes. Na tiete na bado miyo ni kumukira mete mutwe. Yes. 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 Ajita. Agitamanwa. Ginya yakifoswo be ati muthuri akiandika akiuga akifoswa kuma oriri. No anyita. Agithie guikara ki sitting. No ere wendo ni tha cigana. Ni nyanya. Atari kenda na nuthu. Ende no ngaiyaga ga muoyo na irio. Okira itukite nyumba uri ni kende ri ku. Rabatingiri kana koya tha ici. Oyo ki. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Katatu Kihomoka. Mukugi akorire u Musemi. Haria macemanirie ri no bukorogoco. Na maundu thiini wa kwa kina ndoa ri aketuge matithie koretwo magithie wega, especially kuri andu aingi. No kuri gukoragwo na gachama keho na waikoraga ati kundu kwa andu ni maikaranitie kaundu keho, especially angikorwo ndwahikire kana ukihikania nigetha ucenjio wari mucenju tiari. Yes. Na githĩ tiguo tondu riu ri andu ni matatuaga issues ciao na njira itiganite, na ni kuri andu amwe tu I don't know ndimenyaga thina wao koragwo wiki tondu gathina kanini no gakorwo ge thina munene we ugikona hariwe ona andu mathikia makagua gathina kau ni kanini. There is this guy who was lamenting tondu rukira gikoretwo gitigarite kuu na macakaya ka lamenting tio ucakaya macakaya ma Jeremia kurita kwa lamentation. Koguo lamenting ni gucakaya na kira kira mucakaya ri kuga kauga atiriri muthenya omwe ni mundu ukundaga andu aya makundaga. One day I think it was like 2 weeks ago. Like 2 weeks ago. Muthenya wari wa Saturday ri akiuga ndari kundu gwika atia eguthie akiwatinda mucii na agicoka makinya mathaa maranji akira family atiriri ona tutikuria ki tutikuria mucii tutatu kuri nyumbani reke tu magare na akioya ciana na mutumia na makiumagara magithie magitindana makigana ihinda riega muno magikiria ranji magigicoka magikena ciana igicuha ngaigikanga atia riu ataragiria horo wa muthenya ucio na magicoka makiwahunduka kindu ithaini ria kindu 11 na nuthu mahunduka 11 na nuthu ri ni ahunu na ngiri makuite kiria kiambiriria guthaka na ciana games hau nyamwira itagwa ngandu itagwa nyamwira ko itagwa tia nyamuyo PS makiambiriria guthaka na ciana ki hau game na magicinda na nginya na muka na nyamuyo atumia ni mwe guthaka nyamuyo megucinda na nginya na uri ataragiria magigithaka riu gwikinya mathaa ma hwaini mathaa ma hwaini ri we tondu riu na ti mathaa ma hwaini ni mathaa motuku na riu we tondu no mundu wa gukikara ugu agetere mathaa magituke nigethe ki atia agikome agiciria ni wega one ka movie anyita na agita nyina wake wa ciana akimwata ciana na ni cia koma ri ko tangiuka hatuone ki tuone ka movie na agicoka agithie kuria ndimeyaka ni bedroom guthie guka ndiku ugietha kindu kingikorwo kihana ta kingiagirithia movie iyo anyita kin manuthu no anyita na mukani we kurehe mai akirehe mai agicoka na akirehe ngirathi magikara hau kwirorera kindu gitagwo movie na ici movie ici riu no akiona maikambiriria kuona movie riu kinya kindu thaa 5 na nuthu ri makira na ndi tuthie tugeke atia tugakome tuthie toro let's go and sleep anyita maikirana maikingirorire gwika atia ukoma na magikoma kindu thaa 3 na ndagika 2 ri thaa 3 na ndagika cigana 2 akigwa message ni agamba thimu-ini yake ku no anyita message ikiingira yatonya ri mukari ndakomete
akemwira ni ndaigua ta message ya katia ya tonya nduo yo thome ndigakorwo ni ya mbeca riu ni muka wera mutheo wa thimu yake athuri makorwo maikareirwo takiria ta njung'wa nginya thimu ni akorwo thoma message ya ingira akerwo athome message. Something that very possible. No, kwa magato magai akume muoyo because you never behaved like a man. Ule. Akerwe kiatia? Athome. Na riu ona tonda kiuma na maundu maingire we akaya thimu. No anyita. Nigethe kiatia? Athome. Na akiona ha iguru ni namba. Koguo hatiri na ritwa ria mundu. Ha kianda ri ni message ya wendo. Na mutumia iko tondu makira mati commentary one ni arathoma nake yes ngomara horire gacangiri kange na kou atoi no anyita yes andu aya ni matinda wega muno makenaneire muno rire ni itha ria ria ki ria gukoma ikia message kuhinga muthenya no anyita riu githikiriria bara ndagithe riu riage iguru thutha muthenya kwagira message yo ni yao akemwera ni ona ndioi na muthuri akinengera mutumia thimu oya ho muhurire ucio riu riria oire akihura ri uria wina kuria ni ekuoya uyu nake iga haru ri uria wina kuria kirenga thimu aigwa ni muhiki aigwa riu ni mutumia ri akirenga thimu saitani ni operator smooth very smooth aizoga ama cothi oguo handu riu ahinga bedroom na meria safi moraganai riu moetirithĩtie wega hau to kware tutu anyita yes mbĩtĩkana githĩ ndĩaga igũrũ akĩmwĩra niĩ ona namba ĩno niĩ ona ndimĩrĩ na ndakwĩra ũhũre ũyũ ũhũre nĩ makĩiguithĩkaga aca arareka nĩ tondũ nĩ aigua nĩ niĩ yes na ti atĩ namba ndũmĩũĩ nĩ ũmĩũĩ nĩ kũmũkiramĩte mũtwe yes wanyita agĩtamanwo nginya akĩbocwo we atĩ mũthuri akĩandĩka akiuga akĩbocwo kuma ũrĩrĩ wanyita agĩthiĩ gũikara kĩ sitting no ere we hendo ne tha cigana ni nyanya atari kenda na nuthu ende no ngai agaga muoyo na irio okira hitukite nyumba ni ile kenda rira riku rabatingiri kana koya tha ici ithare oyo ki ora tiga wake atindite akinyua tondu ingĩingĩrire na kũngĩra mwine ingĩingĩrire na kũira mwine na tigana na ukana methari ugethikiririe ngoyo horo rego gũkĩa na muthuri akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndikĩrĩ na any other issue yes you follow fuata akorwo we nĩguo kwenda mũbuate yes ona era mũndũ angĩkũmũhũrĩra mũhũrĩre rĩu na githĩ ti Sunday no anyita yes nĩ Sunday ndaka ngoyo horo andu kaya tari hatari kwa usalama watu ni hatari kwa usalama yes kupe madamu ona namba ni katia nioya namba ni katia nioya na benori no ya gwekatia nayo ora sie gwekatia nayo etwe muthuri ya chati emwe kwa mwe ginya police station made rosini yes no ya thieko athi kwa DCI mundu uyu ethwo Edi na menya kene yao yes ni rathukia ki mucie wake akiuria atiriri riu message iratumitwo ku thimu-ini ya muthe thimu alo mimi naitwa Inspector Timothy uko wapi unaweza kuja hapa police station kuja anita magio agioka athieri akiuria ati ndurenda tutuerie namba ĩno akiuga ona ketuga netue muthe nĩwe wahũrĩrwo nĩ Inspector Timothy erwo oke ni mama agĩthira gũthitanga namba arĩa maretha ũrakiuga nĩ sawa mĩtuerie Inspector Timothy akĩmera rĩu rĩ wĩra ũndũ rutĩkaga atĩa ũguo nĩ hendaga mbeca nginya cia gwethana ona gwĩciria namba yake korwo ĩrĩ ha
Cia gweka turangulation. Eta turangulation. Cia gweka turangulation. Nĩ ũndũ wa mask iria cia thimũ. Rĩrĩa tuothe kũmenya mũndũ ũcio hawega. Exactly. Exactly. Ajita. Akemera etha ikanyamo. Bori. Yes. Gaka karĩkũ? Gaka. Ĩgathona gakĩrutĩke na ihenya. Manyita. Mawĩra nĩ maingĩ. Akĩmũria arabu. Akĩmera ũrĩa merire. Manyita. Magĩka ũrĩa magĩkire. Ta Kenya. Na nyamũ ĩgekwo turangulation. Mande oro ĩyo. Na mũndũ makĩrwo kũrĩa arĩ. Makĩũrio mũkwenda atĩa tũmũrehe na gũkũ kana mũkwenda atĩa? Manyita. Yes. Kana tũmũkwenda tũthiĩ harĩa arĩ? Wanyita? Mama akiuga wega nĩ tũthiĩ harĩa arĩ. Mũtikae gũthiĩ ũrĩa mwethe ũrĩa atarĩ we. Nĩ tũthiĩ harĩa arĩ nĩgetha amenye mũndũ ũcio no ũragĩka atĩrĩ. Harĩa akoragwo. Inspector akĩmwĩra no amenya ndingĩkiuma na gũkũ ũguo. Ningĩ magĩka ũrĩa Mũkenya angĩka. Magĩka ũrĩa Mũkenya angĩka atĩa? No menya nĩ ũreka. He's the man. Tondũ nĩarenda gwĩprove na kwĩruta mũtego-inĩ na kuonania ma biũ matioine na mũndũ ũyũ. Yes. Can I tell you? Ndĩmegũthiĩ na makona mwandĩki wa message. Yes. He's a certain madam. Ona ndarĩ na shughuli ona ndarĩ na rũu. Wanyita? Na umenye ũhoro wambĩtie Monday. Rĩu twĩ Tuesday. Yes. Oka akorwo agĩkĩrwo anga ciathire cia ikũrũkire kana wandĩkire message. Akiuga nĩ ndandĩkire message. Akĩũria ĩno nĩ wandĩkĩte? Nĩ niĩ ndandĩkire. No ngĩkĩandĩkĩra akĩũria ũyũ no ndi itakĩmũĩ. Ngĩandĩkĩra niĩ itakĩrĩ we ndandĩkagĩra. Nĩ atiwe ndandĩkaga. Ndandĩkagĩra namba niĩ tiwe ndandĩkagĩra niĩ. Thimũ tũrore kana ũcĩvĩte namba yake. Amakĩrora. Kĩndũ ta kĩu ona matirĩ maranĩria. Yes. Rĩu mũthiũrũrũko ũcio tondũ nĩ megũgĩtio nginya cia kwahũndũka rĩ. Na cia karĩra kau na thigino na gũthiĩ nginya kũu rĩ. Thĩrĩ ũngĩona. Arandĩkĩte akaige 15 hatirarĩ. Ingĩtia ithe. Andũ membia ngai. Akũhũrĩra ithe. Andũ membeca. Niĩ njĩra hapa bro no atware thimũ atĩ mũthonire aranyandĩkĩire mbĩtware gwa CID ngarĩhe kĩndũ. Ngarĩhe kĩndũ. Atĩ mwandĩki atiraku. Nĩ marĩhe na baba wao. Maturangi moke mandehere ona ni. Ndĩmuone. Ona no nyende kuona mũndũ ũcio ũranjenda. No ingĩkĩmenya nĩyo namba ĩyo rĩ. Ingĩmenya nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ ndĩrandĩkagĩrwo rĩ. Nĩngũturia maru. Ũhere. Ngĩhere. Nĩgetha mũndũ ũrĩa agĩkwandĩka ndagakĩoe kuona thĩna. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ na mũnene rĩ. Mũndũ ũyũ akĩrĩkia kwa lamentation ciake rĩ. Araiga atĩrĩrĩ mũtumia wake nginya ũhoro ũcio wothe na nginya ngiri icio 15 ithiĩte. Ndaiganĩrĩte na ũhoro ũcio. Ndarĩ aretĩkia atĩ mũndũ ũcio matioyaine. Atĩ matioyaine. Rĩu anaroragia rĩu mtu ikifika hapo mtu anafanya namna gani? Yes. Na niĩ ndĩramũtara na ngoro ndĩraiga atĩrĩrĩ. Wethaga mũndũ ũcio ũkerĩhĩria. Ũgathiĩ kũmwĩra sorry. Ũcio rĩu ũgathiĩ kũmwĩra nĩ sorry. Ndĩnjũĩ ti nĩ wandĩkagĩra no ũkũrehera borithi. I put you through. Kĩrĩa gĩothe ngũgerete. Of course. Aroria atĩ what you should do. Kĩndũ kĩoria gĩa kũria nĩ action. Yes. Look for her. Yeah. Ũthiĩ ũmũherere. Ũmwĩre ũguo tiguo wa intendete kũngĩathire na mbere. Yes, nĩ mũkaguo na mũkaguo nĩ mũru piũ. Nĩ mũru na ũngĩona anginyithĩtie hau maũndũ macio njĩkire rĩ. Andwarithĩtie thĩna. You can imagine marĩa mangĩ rĩu ũtoya anjĩkĩte. Nĩona nĩ maita merĩ ndĩcirĩtie kũũra gwake. Na nĩ ndakena mũno na nĩ gũkuona na ndũrĩ mũru by the way. Na angĩkorwo message te ona nĩwona ndiuma intended na niĩ ndamĩthoma ndaiguire rĩ njega rĩ. Ona nĩ Ngai tu ũrakwĩrĩte ũndũmĩre. Ojikagĩire tũ message itatũ rĩ. Ngĩũrũ kĩa mũthemba ũcio ũkenda tuonane rĩ. Niĩ hau mwangorire rĩ. Ngona kawĩra gakwa njigĩte hau ũguo wĩra wakwa hau. No akorĩ kana. Ndĩna kana kamwe. Tanyita mĩtĩ ĩno ĩrĩ by the way ũgatwarĩre matunda. There is a way that money slaps. Yes. You can't say no. Why would you say no? How would you say no?
Yes. Tinda ukiuria ati ungi uguo ni gwika atia ataragitikia ndweke kiundu etikie. Yes. Nigetha ona ti uturo kwa tondu riu ndeto uturo wakiusagirwo riu ucoke ukimwira riu agituika ati ni wagikamatwo ukimwira no mundu ucio wageragia uhoro wake. In fact ni wekire kamana ni kuhingura meciri tondu ndiumite ndeciri tondu ucio we niwe wanjikirie thiini wakwa. Amwira na ndukanagerie kunjira thome message ringi hoka. But what kind of a man is he? Oh, he's a poor man and weak man. Weak man. Can you be totally 90% of men are weak. Weak. Hey, don't open it. How would you? Hey. Even a stray message can cause you problems. I'm telling you, and the devil, by the way, then why don't you go pio? But he did a pio. On a week, he want to go cano. O me saitani egg audio. Yes. The Korea Pisanin. My agent mark. Oh, the egg audio. The Korea Pisekido. Make a mazoezi. I had a marathi and a kumarathi guatora. Tikoda. Kodavi guatora. Kiuge kano gia kiko malutite ku malta ku mego thesa saitani akiraga mastre messages aka magoka thimu-ini yaku. Yes. Ndio atinda wega twe na uru ndia kwirite ona muthuri kwa njirire kwanja o hindi no ati meurire marenda gukoma akiona thimu yukite itari na kiria itari na namba na akioya na gukirite ki. Yes. Tariu ko ati Mansaimo kwa tigira joy ikatata kwa na huko. Alego bako weirira alego bedroom ndo wekera inanda orege katia. The audacity area angikorwo enayo ya gukuhurira thaa thitari cio tukuri. No, tell me what is the audacity enayo ithe tikumwira ti uria mwirite saitani gameria isabire na ni ameragia to mutiririkana gacabi no hingure murango ucio ume othie ndungiririkana asa oikaraga hau tondu saitani ni orire hingire gacui akehingire muihanagiria kuuta munyi. Yes. Muihanagiria kuuta munyi na keriu kwanja na saitani akoragwo na kiria na memory ya ukuririkania hindi akoragwo na ibuku wandu amuhehagirira muririkanie moima maragwa tigo guo no acio marakuhurira nginya thaa thita cio tukuri hingura twari riria mwari maragwa woka ri ndakuhurira thimu ri tondu woire thimu acio no mwari nao acio marakuhurira thaa icio thaa thita cio tuku ndumera ni uhikanite kana umeraga tuikaranagia niki ndumera tuikara okugare kuhuma ri okaigua atiriri ina message ira M-Pesa niki mwaguranaga ni saitani muririkanie M-Pesa akona no anyitete murango na njogu aracothia ndogo karimaire gacabi waracothiria uri mukiuragana kai mutari muranginyitana ndumuguthe kaigua mutumia kugambia rwecua ukamuka iru ria githuri akaugambu ukamwatira kiara giki nene Adamu epoi saitani akaiga tuthie ireu tigana ukorwo huko saitani agakura kumagia hau the days and days of anger either maina jipondoe ati we wigirie maithori na riu papa wanyu ri ugwitwo Katari. Yes. Na aragiria twike atia tuhikanie na akauga mwanake ucio akaiga ati ni hari mundu ugwika atia ukurugama igoti-ini ukurugama igoti-ini no nagithia gatiwe kirio ngakiko ni ndiragirie tinie na kiria kiratuma ugirie ri ni tondu mwariguo ni umuoneire muthuri ungi wina ika 900 na nyukie mukuru ni maraiga mukuru yes we onawe kono we in your normal minds. Yes
we ona ekono we ngenda mwarigwa hikio no tukiaria ini ano mamains ari uyu wakwa ri wakwa ri yes ningienda ahikio ni ucio mukuru yes ingenda ahikio ni mwanake uyu uramwenda niguo no atari wakwa ri ni ahikio ni ucio ina kamagana kenda gature ni wakwa ri wakwa ithira wakwa ri ucio ina kamagana kenda mukuru ri ni mwaga muno hari we eka magana kenda ithira kwa muthuri uyu athie weka magana kenda gatinagio eka ithira kendia ri tajehereria thina muci wendo nduraria nowadays acha ne maikaranga na kania mutithia maicari akuhurukia ora ati akimwira ati mathie ekumuhira ihundi ngiacoke anjokerie yes o mukuru wina eka magana kenda ri maikarania miaka 2-3 ri gathe gethongere gathe na githe gatiathonga ora ti kumuhuragira kamuria maitu kota kiregete kwendia kindu kou ona sabe ni hingo mugundai muratinia cigana he mundu urenda eka 5 cia gwaka thukuru ona ndina andu a thahabu we marenda vote nguragia atiriri marenda igana no nguragia atiriri no ndi marehe baba eni atutathie wega yes I can't be I'm not no uria thina nake ukimurera atiriri o ndakwe no igwa ndo igwa gati akamekumira nyumba ngamathie ku mathia akahirwo igwa gacoka hatikoragwo ndungi anini akia atiriri munini mukia ati munini mukia mathie metha indo ikiri moko atiriri ndureke ngoyage ohoro ona coka akwira mwarigu atiri ona thoguo ndendaga agikuhikia agakware gaka kurika ona ni andu arite igoti-ini yathitangite urigane athitangite oya ugithie kuri we agikuhikie no ndijaririo ithira wakwa rimwe kihiko na waristi wendo nikiri orona ade mwirage gikuru kiuru no irono kironda yes gikuru kiuru no kironda yes ege mwe muthuri ri ko kumurera miaka igana ko gorona atigitie kiriu thino mundu na 77 ri na eka magana kenda na ndirathi mutirathi gukombora mutikaga rent igono 28 reko mwariria amwe rora ruci amutigita meka 50 gutiramakania ona ko ni ite rora ruci maito rora ruci rucio ni rwega ndaguciarire ukandirithio kuru-ini ndaguciarire ndakurerire ndiakurehire thino giki ni kiundu ni kai warehe munyaka wake o haito njaku agutegategeria haria kioneki giaku kiri coke tindi ugitegerania na ngia ati ni mugetha muragetha ki ucio hana kindu kioneku ri ucio mwirake ni urona taka geka magana kenda ni urona taka geka magana kenda ni tondu ni ngai urathimanaga no riu ri no neigite huthira hakiri ngai ucio neigite huthira hakiri abatige korwa thira ki inyuĩ tigai aragiai mugege mwana wake tahikire kana muthuri mukuru akaciathire cikurukire amuneanire na hingo ngiona nginya ni aramukirie ruracio rwa muthuri ucio na nginya ni mukuru kumukira utiramakania kwanja ruracio rwake ingiria wega muno na ndojo ndagikora agikuraciria ngiri 20 ni kwira njira mburu ni twaciarire ria rita ria kuria uhurukite ria woragio kari uhurukite ri na githe tworagia tugatoka acha ngikura tugatoka no riri na githe twakiona riu sikigo kya muthuri gitiuragira thi ndagukuria gitiuragira ingamuringira nginya maundu moke wega no tindo ngiuga ate waku hau agaciathire ciaikurukire na wande icio tindo kira mwana ati angangoro yaku na kwenda uramwira thiko ici uhoro wa maundu maya ni mathabu ni kanga mathabu manarua ni uguikara umuria kawari thukuru gwika atia we kamutathomithagio mathabu
Unafanya hesabu. Yes. Ma probability. Yes, rora mathabu atiriri. Oyo ena eka na mundu ena eka magana kenda na nyukira githe tigukiuga na ti mundu raikara uru. Ndenda ikorwo ndagĩkorwo atĩ agũrire icio magana kenda kuma nini wakete akoragwo atĩ akomborete etereire agakua ciendio. Muthuri ucio ti wa memburi. Aca. Ucio ti andu mariganitie na Eva. Aca. Tire kindu ta kiu. Na kama gutire na roiski gutire. Aca. Ucio ni mundu wena guko uguo. Na ti mundu wa kĩea, ni mundu wa mũgũnda. Mundu wa mũgũnda. Kuria araikara. Ndũĩ gũtikoragwo wĩ ũndũ mwega mũno ta mũcerete kũrĩa mwarĩguo kana mwana waku ahikĩte ũgakoraga nĩ mũgũnda. Ti buroti. Atĩ hama ĩrĩa mũrathiĩ gũikara ĩrathingĩrĩrio kambũrũ-inĩ ya parking. Kana mũkahoya. Kana okorwo ti ũguo heme kaigua harĩa rũĩ rũgerete. Tokaire mũteithĩtie nĩ rũmĩte. Andũ rũĩ rũgeraga mũkaiga hema hau. Mũgaitĩrwo mũigĩtwo. Atiriri. Ndo cio kotari mwega. Ni ukamwira fanya nini? Eka mathabu maitu. Yes. Wandu athiete thukuru toro. Kawari thukuru gweka atia. Na wathoma githomo giguteithie. Na githe to gukwenda kwenda. Na ndwenda indo ciake. Yes. Mapenzi inapelekana namna hiyo. Yes. Akiringa athi uguo ri. Na ukamenya ni mwatonga. Sandake kokinya makigite kana. Ndebwire oyo ati buriri ati agapo. Munini mukia indo ire moko. Ndie nditurite thina ngige. Ni ndamurathima thii ona koni ruracio ru ni ndiramuiga. Muthuri ucio ni mukuru kungira. Na aranjita baba. Awa. Ndikire ithe. Aragwita awa. Ndia keikia mwana wakwa ndeithe. Era 58. Ndeithe. Akana 78. Era 78 ndeithe. Agita awa netogo kuzera la nduri. Kawala kurathimete. Waithira wakwa. Amukira irathimo kuma moko-ini ma makwa. Na ni umenyaga itho wa mundu no kwa kuite kirathimo giake. Amukira irathimo kuma moko-ini ma makwa. Yo uguo. Aiga hau. Ari athina undu wirehete hau. Ucoke mwambiririe muikaraga hau nyina ngari akwiraga atiriri. Ndakwirite reke ngari ahikira muthuri ucio mukuru ukiraga. Ndidi akwirire. Riu rike ndiru na gacucu gaka gaka. Arathire ku airo iru aracoka. Airo iru aracoka. The balancing is something can be very tricky. No, me, I go for the money. I'm going for the money. Ni go moria de moria riu ri. Nguria ngare de moria riu haha ri maitu ri. Oyo tarumirira ngoro yaku. Tutiratiga indo. Tutiratiga indo. Ngoro nagacoka gwiciria na umuthi uria huruka. Getha mundu arika riake. Getha mundu arika riake hindi iyo. Ino tutiratiga muthuri. Umira ngoro yaku. Ngoro iriku irumirirwo ni gaiki andu irima. Niriku ararumirira. Niriku mwira maitu reke nguteithie ngwire. Ngoro umitigire tu o wira wa kuhura thakame. Tiga maundu maya mangi. Tumia brains. Yes. My daughter, use your brain. Yes. Eka magana kenda. Maitu. Na nyuki. Na nyuki. Na thaici ni ukurendio ikemwe ku ira uma mbia cigana kana kiea. Eka maitu ima ngiri magana matandatu agakiurita. Agakorona gatiriganiria na namba icio. Cia mbeca icio. Kamwira alafu maitu. Ati uthire ngoro. Ucio mwire agweterere. Wina kawira winako. Akigwetera miaka 10 ka urathie ko. Kahena thina. We ndumwire wina kawira wina ka project. Konda gwetera miaka 10. Ndakwendete. Kuona ngithio rware andu ungikara gitanda-ini miaka 10 ni gutia giute. Ndangigweterera. Yes. Mwira gweterere. Mwire wina ka project maitu. Muthuri ucio ndagikinyia naite. Yes. Ida hau akinjira ati hau ati tiri mwira gia rumirire ngoro yake. Ngoro yarumirirwe gaiki andu irima. Kumwira ndimwire reke nguteithie ngwire maitu. Uyu ni Ngai werehewe mwene. Nigutangeria tu handu ha process ne itiaci. Akwe kindu ringi ona utangikona maica-ini maku. Ngai akiri mwega atia kuri we maitu. No umenye riu umenye mundu tocio umenye ena mabiacara. Toguo. Ma empire. Of course. A build it. Yes. Koguo immediately uratuika CEO. Of course. Outright urambia kurora indo cia mundu ucio maitu. Na uria mwanake aikaraga one bedroom githurai. Nie kuracerio tu. Ndiracenjia nginya matakaya. Kuracia. Na ndi kuracia. Ngatucenjia nginya matakaya. Na ni ruracio rurokona ndege. Nika no maiganira haria mugumu. Kugwa ku ndege kumbako.
Nago irare akio. Tokeru ikire hau. Na nginya thiko iria okite riria okire gucera tu. Ni okire agikuria gakari kau kane ga gukinyagia nginya town. Tita kurigwo riga gwati tariu ati muiretu wakwa kwira ati hena muthungu mukuru uramwenda nawe umwiraga ati guku gwako athungu matiguranaga. Uramwira matiguranaga ki? Na athungu mahikani ona matikaraga. Mahikanagia magakua. Agatoka kaigua ati niwe mwene kambuni etagwo na. Kambuni etagwo Firestone. We urea mbali gwati arumire ngoro yake. Ngoro irumirirwe riku? Ngoro gani? Apa kuna mambo ya ngoro, ni brains. Amenyora muthukanitie na nyina ni undu wa wendo ucio. Yes. Ni leo kutumia akili. Tumia akili bwana, wacha hii maneno. Unatumia roho gani? Tumia akili. Maisha maku magaikara wega. Riu inyu muriaragia na guku bypass. Mukiugaga no kae muthuri ni ndiramakia ni muthuri wa kirathi kiriku tondu aramukirire rũracio rwa mwari. Endete bia taki. Arahikirio ni mundu mukuru kumukira. Riu mundu rora mwitaithe ona we ni wabataire kumwitaithe. Na ni mwari araneania na ni uramuneanire. Na thuri mageria kumwira handu hau he kaundu kabataire kwario. Aruga we niwe waciarire mwana ni wake. Ndakwenda gutarwo. Atire kindu kibataire kwario hau. Atire kindu gia kubatara kwario. Eke oraiga kirabatara kwario kiriku. Ninge ala muthenya wothe ni ndu itaga horo iporo itondu ona uria muki. Ona ni moke. Ona ingita nginya horo iporo ni moke. Marie takiri ciakwa mararia. Akuje. Ereke. Te koro. Koro ha. Tigo acera. Acera they don't party like that. You go for the money. We are going for the money. We are going for the moolah. For the dough. Yes. Ati amutigite na miaka igana. 20 riu we agutigite na miaka 20 na agutigite na miaka 50. Koguo riu amutigite na miaka 50. Amutigite na miaka 50. Nawe 20. Ni kamura age is just but a number, my daughter. Age is just. Sasa mimi na mama yako unaona tuliona watu tuko the same age. Yes. What have we been? Yeah, tumefika hata wapi? Tumeenda wapi? Tumekuwa tu hapa hata ndisema tu ni Mungu ametuletea huyu kama baraka. Riu ni Ngai okite maitu na niwe woka Ngai we mwene. Gutira miaka yari ro ni ngigi. Kiria tu atandeka tu ni kwaria tanaria na kayo no ndacieko ni aritie. Aritie na cieko biu. Tuoka kuriho. Kire twateire. No wathama mugumo. Wathie muthaiga. Yes. Kundu ati kwina nginya mugunda kundu kianda-ini. Wina kundu kwaraganu kure iguru na kundu kianda-ini. Nake akwiraga ati au ati ndete kamwana gaikara ka West gorofa ya gatandatu. Na gutire lift. Babataga na stairs. Tumia akili. Na ramwiraga nigetha mathame mali ka 2 bedroom we. Na uthe na thiini ani tondu we na raithi. Ni ari mundu guthi igoti. Ni riku. Paiza thiko ici ri. Marenda mathabu. Na nikio turaigire ona ciana ici cia babata na gukurugongo ri. Ona aria mareka PE meke nginya mathabu. Tondu mathabu macio ni makamahuthira. Yes. Wakinya ni gutua matua ta mariku. Ta macio. Ugatwira rucio rwaku ukahikira muthuri ucio ngionaga ni egukua. Macio ni mathabu probability. Macio ni mathabu. Probability yake ya guikara miaka 10 kuma mwaikania ukamika. Na wakiria araugire atiriri haha. Immediately muthuri ucio akua ri. We niwe watigirwo indo icio ciothe. Na turathikiriria muno guku. Indo icio ciothe. Ciaku. Uria gwenda gwikara cio. Na riu kugeka test nacio ikamagana kende ati ungikara cio. Reke guteithie gwire. No na nginya ruraya. Airetu aria maingiire itonga icio na mari ethi muno ri matiuragira aca macoka gutwika itonga nene muno tondu athuri acio no ndimenya problem ikoragwo iki mahikanagia magacoka matikaraga muno kana okorwo matigoikara ri ona ngũcio no aya maramahikira ona okorwo muthuri ucio ni egũikara ri airetu acio macokaga makabairwo divorce makagairwo 80-20 agagĩkua kanyamu kega muthuri ucio mutigathĩna rĩngĩ nginya aciari aku
acenjagia face ya mucio wanyu yo andu wanyu othe akeheria mabati maya magutinio na magathi agekirithia ndekira peka uro plasta maya wira gwati tuguthimira ibati kuringana na nyumba yaku igana akeheria macio wikira ndekira immediately hau yes na ne ndigano yes na kahoro mucio kahoro perimeter mucio karingo perimeter no gekirwo nginya rugirwa thitima soro gekererwo na hindo ne ndigano iko ni magiturania na mukenjer borehole na iko ni magiturania yes iko ni agikua muthuri akore gukwa ari wate muire tu no ari watigirwo indo ici igana kwa igana iko ni agikua ngitimwaro muume ko na ihenya mukoregia twathie kumuthaiga nothi kwao kwanyu no taito motorute mugunda-ini wa ikaigire muthi mututware kega-ini ono cio no wa ika ithatu ono cio ni ika inya muriganetie na wa rugongo turamwethaira andu ena rika rianyu atia you need also to talk to your children yes okay mahe ningi ati witagwo ki wiyathi ucio munene gwakinya ni kuhika andu agwicagurira mundu uria marenda kamae wiyathi ucio wothe indo cieho asante ari mitambo ya kameme nä tå atä kiumia gä aku nä gä koretwo gä kä rä kä kega biå ngai no ahete mä hå må akä he å gima wa mwä rä ndå ndå å cio nä mwega reke tå cokererie kahinda gatarä korana nä getha tå koe kanya ga kå geithia nginya må thikä rä ria twä ke kä ndå gä tagwo thutha wa nä getha tåhote gå tonya thä iniä wa ndeto ä no tå thiä te na mbere twarä tie nä tondå bibilia ä ratwä ra andå a ngai moraga nä kwaga kwaga å menyo nä kwaga å menyo kanya gaku ga kũgeithia mũthikĩrĩria na nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthiĩte kĩgunĩte andũ aingĩ rĩngĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mataroĩ kuma harĩa twakĩambĩrĩirie ũhoro wa mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ andĩkĩte wirũ tũkĩaria tũkiuga wirũ nĩ kĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno makonainie na will na tũkiuma hau tũgĩũka rĩu tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũĩkaine rugaga kwandĩka wirũ nĩ gwĩthetha nao nĩo makĩrĩ magoti-inĩ rĩu namba nene makĩũraganĩra indo nĩmo tũhũthagĩra ta kĩrĩa specimen ya gũthoma rĩu andũ aingĩ makunĩkĩte ona arĩa njamanĩtie nao rĩ nĩ njiguaga mũndũ anjĩra mũrandeithirie ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũgunĩku na nĩ ateithĩkĩte nĩguo yes karibu sana asante sana mũthikĩrĩria akameme ndakũgeithia o harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũingĩrĩte kĩrathi na ũrĩrĩ nĩgetha tũthome Mansaimo nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo David Mũcĩra kuma mwena wa Kĩrĩnyaga na andũ aingĩ makũnjĩrĩte ndaka ndĩmũgeithie na nĩ moguo ũrauga andũ nĩ mateithĩkĩte yes na no gũkĩrĩ andũ maranegena nĩ marauga ndĩra advice atumia mũno na njĩra mũrima athuri nĩ makayaga mũno na indo igatigwo na atumia ndakĩmera niĩ ndĩrakĩmathomithia watho ũrĩa ũrĩ yes ndĩ mwena nĩ ndĩ gatagatĩ nĩ ũhoro wa ma na rũhiũ nĩ kwĩragwo rũhiũ rũrengaga mĩena ĩrĩ nĩguo so rĩu no wega mũndũ agĩthikĩrĩria nĩgetha akĩmenye nĩgetha harĩa watho gũkĩmũteithia akĩmenye harĩa arũngamĩire harĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mĩrĩgaki arĩ mwena wa Nyĩrĩ nĩ ararucire baba wao Mĩrĩgaki arutaga wĩra kwa akiri na Mĩrĩgaki nĩ ũmwe wa arĩa mathomithirie ũrĩa document ithondekagwo thĩinĩ wa watho so thĩinĩ wa natharĩ ya kĩwatho ngwĩciria nĩmo mani introduce thĩinĩ wa document-inĩ na ngĩtũme ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ famĩlĩ yao na Ngai akĩmomĩrĩrie na makĩyũmĩrĩrie ihinda rĩrĩ iritũ Mansaimo harĩ ũndũ wagwetete last time na ngwĩciria mahoya maku anga nĩ maracokio mũno na tũgeka recap nĩ ngũkũhutĩria nĩ kaũndũ karĩkũ kau na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto cia intestate kana andũ arĩa makuĩte matarĩ na will na andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria na njĩra nene mũno kinya ngĩoka ũguo no ndĩratũmĩrwo message cia ciũria
na andũ nĩ mara follow up gwĩciria rĩu kinya andũ nĩ matuĩkĩte conscious nĩ marenda kũmenya kinya magoti marauga atĩa ũhoro wa ndeto ici harĩ mũndũ ndona wa ni update ũhoro ũratuirwo nĩ igoti rĩa Marindi ũkonainie na ndeto cia distribution ya estate thĩinĩ wa intestacy na harĩ kaũndũ tũmaũndũ twĩrĩ ingĩenda kũhutia briefly hĩndĩ ĩrĩa twaragia ndeto cia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua agatiga a spouse nĩ twagwetire tukiuga tukiari ndeto cia spouse tutirari ndeto cia mutimia spouse nĩ twaugire can be either muthuri kana mutimia True. So a surviving spouse tutirari tu mutimia na nĩ twaugire harĩa surviving spouse atiga mutimia na ciana mutimia ni entitled to life interest na personal effect personal effect absolutely yes. How hatiri ndeto cia ku negotiate then the remainder the net estate mutimia ka hold in trust ya ciana niguo na he mundu ũkũrĩtie kĩũria kĩritũ mũno cira ũcio ũratuirwo Marindi jaji arauga a surviving widow kana mutimia ũrĩa watigwo nĩ mũthuri ndarĩ entitled exclusively kore assets iria ciatigwo no aciholdaga interest na njoria kana uguo niguo kuri and agikoni athikagiriria uguo niguo twa explain True. Tukiuga haria muthuri atiga mutimia na ciana kana haria spouse akua atiga surviving spouse we na ciana the surviving spouse oyaga personal effect absolutely yes. The net estate iria atigara oyaga life interest atuika wa gukua nirio ithiaga kuri ciana niguo noguo ni twa explain na tukiuga haria spouse akua atiga a surviving spouse atari na mwana ni twaugire the surviving spouse abaga koya the personal items absolutely then the net estate ameholdaga kinya hindi iria agakua na rikia gukua tukiuga cithiaga kuri the bloodline the next family relatives yes. na nitũgũka hau tũgũcokereria hau tukiuga haria a surviving spouse haria spouse akua atiga ciana hatari na surviving spouse tukiuga ciana icio cigayaga indo icio equally kuringana na uria maigana angĩkorwo nĩ mwana ũmwe no okioyaga angĩkorwo nĩ ciana nyingĩ cikagayana equally regardless kana nĩ mwana wa mũirĩtu kana nĩ mwana wa mwanake True. Now nĩ ndĩraririkana haha twaragia ndeto cia a surviving spouse utari na mwana na ndĩraririkana ũkĩnjũria kana surviving spouse assuming nĩ mutimia yes. na nĩ atuĩka wa kũhurũka indo ici rĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ bloodline yes. na nĩ gũtũgire tondũ tũgire watho thĩinĩ wa intestacy yes. ũteithagia andũ arĩa mũrĩ related thĩinĩ wa gĩthakame na tũkiuga rĩ mutimia ũyũ watigwo rĩ angĩkorwo mũthuri nĩ ahurũkĩte rĩ indo icio akua rĩ na ndarĩ na ciana rĩ yes. cigũthiĩ kũrĩ mwena wa mũthuri kana cigũthiĩ kũrĩ mwena wa mutimia yes. na tũkiuga tondũ nĩ ahikĩte kũrĩa rĩ indo icio no cithiĩ kwa mũthuri yes. but now harĩ kesi ndĩronire yes. o magoti maya kesi yatuirwo nĩ jaji ũrĩa rĩu thaa ici nĩ chief justice a similar case yes. similar fact handũ mutumia mũthuri wake akuire yes. akimutiga mutumia ũyũ watigirwo ndarĩ na ciana mutumia ũyũ nake agĩcoka agĩkua atarĩ na mwana yes. Now mutumia ũyũ atanakua rĩ arĩ mũrwaru rĩ ithe mũciari niwe wamũroraga yes. agĩtake care ya mutumia ũyũ akĩrĩha mbirũ cia thibitarĩ na mutumia ũyũ akua niwe wacugurikire na ndeto cia mathiko na eventually mutimia ũyũ athikirwo gwa ithe ndathikirwo kwa mũthuri ndathikirwo kwa mũthuri no gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũgaya indo ririkana mũthuri nĩ akuire yes. agĩtigĩra mutimia indo na rĩ mutimia nake nĩ akua atanakua nĩ aramatwo nĩ ithe mũciari na kinya gwatuĩka mbirũ ithe mũciari nĩ orarĩha ti ithe wa mũthuri yes. no rĩ gwakinya rĩu nĩ hĩndĩ ya hurũka nĩ kũrĩ indo ciatigwo ithe wa mũthuri na brother in law magĩthiĩ igoti-inĩ magĩthiĩ magĩthitanga gĩkuũ atĩ nĩ marenda magae indo
cia mũriũ kana mũrũ wa nyina tondũ rĩu mũtumia nĩ akua na gũtirĩ mwana nĩguo no hĩndĩ ĩyo grant yaheanwo ithe wa mũirĩtu akĩmenya atĩ nĩ kwabaindirwo succession agĩthiĩ igoti-inĩ nĩguo akiuga grant ĩyo ĩrivũkwo nĩ tondũ indo icio ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ we ta ithe wa mũirĩtu no itiagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ ithe wa mwanake nao igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ kũringana na watho ũrĩa tugaga section 29 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua surviving spouse akua atarĩ na ciana indo cithiaga to the lineage according to blood relationship no ririkane nĩ twaugĩte thĩinĩ wa spouse you are not related by blood true igoti rĩrĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kesi ĩyo mũndũ ũyũ aramatwo nĩ ithe athikwo kinya nĩ ithe mũmũciari koguo tũkĩrũmĩrĩra watho wa section 39 mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgaya indo ici tondũ hatirĩ na mwana nĩ ithe in this case ũrorete thakame ĩgũthiĩ kũrĩ ithe mũmũciari ti ithe wa mwanake angĩkorwo ithe wa mwanake ithe mũmũciari ndarĩ ho ĩthiĩ kũrĩ nyina angĩkorwo nyina ndarĩ ho rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo brothers na sisters magũka maingĩre mũirĩtu noguo nĩguo igoti rĩamũire rĩkiuga indo ici twarora watho ũyũ wa section 39 cigũthiĩ kwa mũirĩtu no ti kwa mwanake ndakũrithio guo haha ndakũrithio guo haha njokire kinya na judgment ngĩrigwo atĩrĩ thakame ĩrakĩrakĩra na atĩa thakame ĩrakĩra atĩa tondũ rĩu rĩ the other question was ona ũndũ ũrĩa wangiaga hakiri hĩndĩ ĩyo indo ici tũraria ũhoro wacio rĩ iria mũtumia atigĩrwo rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ona kwĩ indo we mwenyewe thutha wa mũthuri gũgĩkua rĩ kwĩ indo we mwenyewe etha athiĩ ethera nĩ athiĩ ethera koguo rĩ citukanĩte atĩa itukanĩte rĩu kũu nake nĩ ahurũka rĩu ningĩ gwatuĩka nĩ ahurũka na nĩwe wahurũka rĩu wa thutha rĩ indo ici rĩu ningĩ gwatuĩka ningĩ cinengerwo icokie mwena wao ithe wa mwanake rĩu waiga gwatuirwo rĩu rĩ judgment yo ya judgment ĩno nĩ ya mwaka wa 2004 2004 na nĩ ya tene yatuirwo nĩ mũthoni ndarĩ mũciare so ĩrauga mũtumia akua angĩkorwo nĩwe ũtigĩtwo na ndarĩ na ciana tũkĩrora rĩu watho wa section 39 according to blood mutimia ũyũ matiĩtanĩtio na gĩthakame na ithe wa mũthuri na hatũraria ũhoro wa thakame koguo rĩu jaji ũyũ akiuga indo ici cirũmĩrĩre thakame na kũrĩ erĩ ũrĩa warigia na indo thakame yake nĩwe kũgaya indo icio rĩu ngũgĩciria gathĩna rĩu gakaingĩrĩra hau nĩguo tondũ rĩu haha rĩu hena ngucanio ya in-laws tondũ rĩu nĩmo magĩtigarĩte nĩguo harĩ ithe na nyina mwanake na nĩ twagwetire tũkiuga hau thĩinĩ wa watho igoti nĩ rĩraugire ona watho ũyũ wa kuga ithe mbere then nyina rĩta nĩ ũradeclareirwo unconstitutional nĩ tondũ wa kũdiscriminate ithe na nyina nĩguo tondũ gwakinya nĩ brother na sister maigĩtwo hamwe gũtirĩ brother mbere then sister mbere koguo igoti rĩrauga hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ situation ta ĩyo gũtirĩ ithe mbere na nyina thutha nĩ ithe na nyina mathiĩ hamwe so rĩu thakame rĩ angĩkorwo nĩ mũirĩtu arigia na indo cirore kwa mũirĩtu athiri ũndũ ũngĩ kwa mwanake rĩu magĩtigwo makĩroreire agĩkorwo mũgũnda nĩ wakĩgaĩtwo andĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwanake rĩu ndikĩ kana hau kana in-laws magũka magĩtuĩke gũgũtuĩka nĩkĩo ũtũcokagia mũno harĩ ũhoro wa kwĩgaya na ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ wandĩka kĩ will nĩgetha ũgae indo ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ ũra imagine nĩ watiga indo na njĩra ĩno na maybe no eciragia watiga rĩ muthea waku kana mũkũrũ waku rĩ nĩ agateithĩkĩra nĩ akagunĩka no rĩu indo ici ciothe rĩ rĩu kinya mũgũnda ũrĩa watigire no imagine rĩu mathainĩ ro nĩ okamarigania haha na mũkũrũ wakwa no matiraiguana tondũ indo ici ciarũirwo ikĩnyitĩrwo koguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũtikagĩe situation ta ĩyo the best thing andĩka will nĩguo tondũ watigĩra mawatho ma intestors tũgũthiĩ njĩra ĩrĩkũ we tũgũthiĩ njĩra ĩyo nĩguo rĩu kĩũria kĩrĩa wakĩũririe kata rĩ
na Boitoli niguo tia kĩingĩrĩra nĩgĩacoka hau ngwĩciria Ngai waku nĩ agĩkũrora na nĩ kwamba ruo na gũgĩkira ngeuria atĩrĩrĩ then maũndũ ndigwĩciria atĩ no mathiĩ ũguo blanket no nĩ ndona no mathiĩ tondũ rĩu jaji ũcigire nĩ thakame nĩyo ĩreka atĩa thakame nĩyo ĩrarũmĩrĩrwo but ririkana nĩ twaugire thĩinĩ wa mawatho ma succession nĩ mamwe makoragwo marĩ very controversial nĩ ũgũkora jaji ũcio nĩ auga ũguo rũciũ ũkore jaji ũngĩ nĩ auga aca niĩ ndigwĩtĩkanĩria na itua rĩrĩ niĩ muonere wakwa nĩ atĩ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mahikanĩrie matuĩkire mũthuri na mũtimia magĩtuĩka kĩndũ kĩu kĩmwe koguo na mũndũ akua hatirĩ separation angĩkorwo nĩ mũthuri wakwa mbere mũtimia nĩ atigara gĩcunjĩ kĩmwe whole kĩa number 1 koguo na number 1 ndũngĩruta 1 ĩtigagwo 0 nĩguo koguo ũmwakua hatigara gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ĩmwe koguo angĩ nĩ makwagiu mauge hatirĩ na separation kinya gwakinyagia nĩ mũgaĩre wa indo koguo ũrĩa watigara na indo ciagĩrĩirwo gũthiĩ lineage ĩrĩa ire but warora kĩwatho rĩu gwakinya nĩ thakame gũtirĩ hĩndĩ spouses manyitanĩte gĩthakame matinyitanĩte koguo at one given time either andũ makĩgĩa ciana na gĩko matinagĩa ciana then maandĩke will nĩgetha mauge ũrĩa indo igũthiĩ tondũ nĩ ũrĩa imagine ithe wa mũtimia na nyina mũtimia mariganĩtie na ithe wa mwanake na nyina mwanake no matingĩaranĩria nĩ thutha wa mbara marĩtũraga marũaga rĩu haro ya iniro nĩguo ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega mũno so ndũ rĩu hau nĩho rĩu tũgũka rĩu tuge andũ nĩ wega kwĩgaya mbere ya makuĩte ngwĩciria hau wiru rĩu ĩgagĩũka ĩgakĩonania nĩ njega so rĩu tũkiuma hau nĩ twaragia ndeto cia right ya ciana nĩguo na nĩ twaugire ciana ciĩna right ya gũkorwo makĩrorwo nĩ surviving spouse amanyitĩre indo ici kinyagia hĩndĩ ĩrĩa akehera cithie kũrĩ ciana kĩu nĩ kĩhoto gĩa ciana gũkorwo cietereire indo cia aciari yao nĩgetha macigwatĩre na no twaugire ciana cirĩ na right ya kũgaĩrwo indo equally tukiuga gũtirĩ na mũthutũkanio kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu othe magaĩrwo equally na nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũririe kĩũria aranjũria kana airĩtu arĩa ahiku-rĩ kana athuri arĩa matigaga mũgambo makauga niĩ mũgũnda wakwa ndatigĩra ihĩĩ ciakwa hau naho rĩ gũtigĩtwo mũgambo ta ũcio rĩ airĩtu nao rĩ makũingĩrĩra ha nao answer yakwa nĩ ĩno na nĩ njugaga ũũ ndirĩ mũtaaramu wa ndeto cia ũndũire no kũringana na watho ũndũire o wothe ũrĩa ũthiaga mũgarũ na gatiba kana na mawatho ma Kenya kana na mĩtugo ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte watho ũcio ndũngĩrũmĩrĩrwo koguo harĩ kiugo mũgambo na nĩ harĩ maũndũ marĩa maukanaga na ndeto cia mĩgambo no wakinya nĩ watho-inĩ watho ũcio ndũtambũraga mĩgambo ĩrĩa yagwetetwo koguo the best thing nĩ atĩ gwakinya nĩ ndeto ĩno thĩinĩ wa mĩgaĩre ciana ciothe citiritwo equally kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku unless airĩtu moke mauge matikwenda indo icio which in that case mathiaga igoti-inĩ makera igoti ithuĩ nĩ twahikire tũrĩgaya kũrĩa twathire reke arĩa twatigire megaĩre indo icio agĩkorwo matiugĩte ũguo magayanwo equally kana magayanio indo icio equally now harĩa twatigĩire nĩ harĩa twaugaga in case nĩ gwatigwo ciana itakinyĩtie mĩaka 18 cirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ikĩnyitĩrwo indo ici nĩ mũndũ ũngĩhokeka kinya hĩndĩ ĩrĩa igakinya mĩaka 18 na ciakinyia mĩaka 18 manengerwo indo ici na ũrĩa ũmanyitĩire interest ndakarege na indo ici kana ambĩrĩrie kũheana muonere wake kana wendi wake watho nĩ atĩ anyite indo ici na kwĩhokerwo ehokeirwo arĩa mamwĩhokeire na nĩcio ciana ici makinyia mĩaka ya kĩwatho manengerwo indo ciao tiga rĩu ciana ici ciugire nĩ ikũbatara extension maybe mambe marĩkie cukuru kana maũndũ ta macio but makinya mĩaka 18 indo nĩ ciao manengerwo na nĩ twaugire most of the time hĩndĩ ĩrĩa hena issue ya trust igoti nĩ riugaga angĩkorwo nĩ mbeca nĩ cigwo account-inĩ ĩkwani interest nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ciana ici gakinyia mĩaka ĩrĩa ya 18 igakorwo indo iria manyitĩirwo nĩ igĩciarĩte na irĩ na faida so na hau ngwĩciria nĩho twarũgamĩire na ũmũthĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria
rights cia grandchildren. Asante sana na ndi tushokererie na nguririkanie wakiri witu online haria thini wa page ya Kameme Official kura kwa Facebook na nitwe kwiraga ati ona twarikanie no ari kuhe namba ciake nigetha aikorwo ina kiuria o giothe gikonaine kana undu tananyita undu ngenda gutaukwo ni tondu maundu ma mathia ona mbere marituhite kuringana na magoti otoguo akiuga jaji umwe aratuona ungiaga tuona mugacoka mugacemania jaji uro mugakwira ati ona ni kuri na nyamu mwitaga president mwina president ganga jaji aka atuite tumaundu twa muthemba ucio na ringi ukaiguaga we waima igoti ni totana ima wina kihoto nigo thigo ya gogu yes na no wega tugithie na mbere riu ni waiga kwina ihoto cia tucukuru tucucuri na tucukuru ri thiini wa miaririe no turaria ri maraingira ha tondu turakiria horo wa ciana either cia spouse cia surviving spouse kogo ni ciana iria ciatigwo ni aciari ao yes but now ni kuri ciana ingi grandchildren ni tucucu ni twatigara na tuo ni hari handu tuingiragira kana ni hari handu tungiukira now watho ndwaritie muno ndeto cia grandchildren kana tucucu tutu na tucukuru watho ni silent yes ni tondu watho ugaga atiriri kinya gatiba ati mundu ena kihoto gia kugaya indo cia ithe kana cia nyina ithe kana nyina hau niho kihoto giaku gia kinya yes but now take a situation haria muciari ndariho uria wagereirwo ni kugaya indo cia nyina ndariho no ni atiga ciana so ciana iria ciatigwo ni ithe kana ni nyina citingithie gwetie indo kuri cuwe kana gukawe tondu gukawe na cuwe matire na obligation ke watho kugaira tucucu mari na kihoto kana mari na right ya kugaira ciana ciao no ciana ciao angikorwo ni ciakuire itire ho gwetie indo ici guthiaga atia now grandchildren matingithie gwetie indo cia kuri gukawe kana kuri cuwe direct ni tondu watho ndumetikiritie so nigetha makinyira indo cia gukawe kana cia cuwe no muhaka mathie through either ritwa ria ithe kana ritwa ria nyina kuringana indo maracikinyira mwena uriku nao nigetha makinyira indo ici ri ni kuga no muhaka mabe maingire iratu-ini cia aciari ao marikie kuingira iratu-ini icio nigetha riu mahote kwaria na mwariria riu aciari ao wa gwitia indo kuma kuri macuwe na magukawe now ugo ni kuga no muhaka hakorwo he kindu gitagwo substitution ni kuga for example to take he mundu itagwo Kamau ni akua no Kamau akua ari na ciana hena tuge hena Wanjeri uyu nake ni akua atiga ciana ciake ciana ici cia Wanjeri citingithie gwetia indo cia Kamau iria atigire koguo ciana ici cia Wanjeri irabatara kwamba kuingira iratu-ini cia Wanjeri na iratu icio maingiragio kana igoti nirio riingiragia andu koguo no muhaka muthitange gikuo kia Wanjeri nigetha igoti ri muhe rutha kurunga mata Wanjeri nigetha muhote guthie gwetia indo kuma gwi Kamau koguo ciana ici itire na route direct ya guthie kuri Kamau no muhaka ihitukire Wanjeri nao ciana ici ciena kihoto gia kunengerwo gicunje kiria Wanjeri angianengerirwo korwo ari muoyo kiiganaine so for example agikorwo Wanjeri ari na brothers na sisters brothers na sisters yari agi for example gikomara heo mundu ike mwe na Wanjeri ndariho koguo ndangenengerwo ike eno no ike eno ikunyitwo ni ciana ciake tondu ko ari muoyo ni wongenyitira acoke riu amu uria kugayania ciana ciake koguo ike eno iraheano kuri ciana ici ingi Wanjeri ni akuheo ika yake but through tucucu koguo riu hau niho tucucu tuingiragira tukenyitira indo kuhitukira ritwa ria aciari ao no gutire handu mangithie direct now uguo ni gwatho ugite but sometimes ni uthiaga ugakora
Wanjeri ndariho no ciana ciake ciriho. Brothers na sisters cia Wanjeri magaikara thĩ na ciana cia Wanjeri makerana atiriri handu ha mutinde mugithie guthitanga gikuũ gia Wanjeri na ndari na kindu ri indo ciothe ciĩrĩtwa-inĩ ria Kamau ri muke tumwandike direct ta beneficiary murungamirĩire Wanjeri niguo koguri mathi kwandikwo haria ta survivors makwandikwo mwana A either a son ya Wanjeri kana grandson uthie kuri mundu ucio ngi B either ni daughter ya Wanjeri kogwa kwandikwo granddaughter kogwa angikorwo ika area mwe kwagĩrĩirwo guthie kwi Wanjeri handu ha kumere kemwe gwakinya ni ciana cia Wanjeri riu mwana A akunengerwo nuthu eka mwana B anengerwo nuthu eka kogwa Wanjeri agukorwo anengeretwo ikemwe through ciana ciake noguo niguo ciana tucucu na tucukuru tugayaga indo no ni ukoraga maita maingi na nĩ njiguĩte ciũria ici kĩũrio ũkaigua mũndũ akiuga ni arenda guthie kugaya indo cia cũwe no mamae matingĩmwĩtĩkĩria tondũ ndarĩ na kĩhoto kĩu angĩkorwo nĩ arenda kĩndũ no mũhaka ahĩtũkĩre thĩinĩ wa aciari ake na angĩkorwo aciari ake matirĩho no mũhaka athiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩmũhe kĩndũ gĩtagwo grant ya kuga nĩ ingĩre iratũ-inĩ cia aciari ake nigetha riu ahote gukinyira indo kuma kuri guka wao kana cũcũ wao so iyo niyo njira iria grandchildren magatagira kana matuikaga a kwigaira indo now the next thing ni ukoraga ciana ni ugiririkana ni tugire surviving spouse hindi iria nyiteire indo ici interest no ahe ciana ciake indo ari muoyo niguo to muhaketerere hindi iria gakwe nigetha indo ithi kuri ciana no amwe kunengera ciana indo ciao ari o muoyo niguo now agikorwo kuri mwana umwe wahetwo kiheo ni surviving spouse na ici ingĩ itiahetwo hindi iria surviving spouse agatuika wa gukua migaire ikigayo ririkana ciana ciagĩrĩirwo kugairwo equally niguo no ni kuri umwe wahetwo kiheo aya angĩ mataheirwo niguo so watho ugite indo ici ikigayanwo no muhaka mundu uria uragaya a consider kana arore ni kuri mundu wahetwo kiheo ni muciari uria wari muoyo na angĩkorwo ni kuri kiheo mundu ucio ahetwo ri kiheo kiu indo ikigayanio no muhaka gituike considered kogwo angĩkorwo mundu ni ahetwo ĩka ĩmwe na aya angĩ maraheo mundu ĩka igĩrĩ indo ikigayanio ĩka ĩrĩa ĩmwe ahetwo no muhaka ĩrorwo na ĩtuĩke factored in kogwo aya angĩ makiheo ĩka igĩrĩ ũrĩa wahetwo ĩka ĩmwe akunengerwo ĩka ĩmwe kogwo ciana cirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo na ũririkana hau nĩho tũkugaga kũigananio niguo kogwo angĩkorwo nĩ wa benefitĩte na mũciari hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo benefit ĩyo ĩgĩũka andũ makĩigananio nĩ ĩgakorwo ĩgĩtaranĩrio na indo iria ciragayo wakire ketugi atiriri ona tutegũtinda tũgĩthiĩ maũndũ ma mothe ona no tũrũgamie tabarĩra ĩno tiga gũtinda gũgĩthiĩ na mbere tũtigane nayo tondũ rĩu rĩ twĩ haha twĩna kata tũrorania atiriri magoti onamo nĩ very unfair wĩna mwana wa kũhũrire wanyita wakũtandĩkĩte mũno wakũhũrire na igoti rĩrĩa igagĩũka kũgaya indo rĩ ũmũgaĩre ta ũrĩa ũkũrehagĩra gacukari maiganane no ũgĩka ego mũgaĩre no ũcoke ũmũtigĩre kĩrumi no thĩna nĩ atĩ igoti narĩo magoti maitũ matirikoginaithaga irumi matirabatara kũrikoginice ũmenda kũhe ĩka ĩmwe no ndũkanamĩrange atĩ ũmenwo nĩ tĩri ũcio ũmenwo nĩ tĩri ũromenwo nĩ thĩ ĩno na riũa na njata irokũmena na nĩ ndakũhe tondũ igoti heo nĩ igoti ti niĩ ndakũhe na by the way andũ rĩu gwakinya nĩ ndeto cia irumi rĩ icio nĩ ndeto itahotaga gũci understand nĩ imbũkinyagĩra na kũu boka macira-inĩ cikorwo cihũrĩte kuo nĩ mũkaga ũkaigua mũgambo atĩ augĩte rĩu tiga mũgambo augĩte mĩgambo kinya nĩ yugagwo nĩ aciari macira marĩ igoti-inĩ ũgakora he mũciari mararũa na ciana ciake imũtwarĩte igoti-inĩ ikenda kũmũtunya indo
muciari arero aume nyumba matrimonial property yes iria methire na ithe magikomba na ngumbacho na kuu naki makigura mugunda ucio no ri ciana ni irenda mugunda ucio koguo ngikorwo ni nyina kana ni ithe utigitwo niguo ugakora ni maramwira we mukuru thonga utigire indo ici no ri ugakora riu muciari ucio ruo ruria ena ruo ni urakora ni arauga ni ona igoti ringi kauga nyume ni ngakwira haha no ndikauma ugakora riu andu acio angi ona matirekagia cira ucio okora angi ni makuire na njira itaramenyekana ni nako akoiba maca riu ucio ni oro scientific ari to yo explain watia ati you are Christian there is no science there kerumi gikuo ya go na nyoko matuko maraihe akomotia magakwira aya sa ndoko tugicokeria kaina atari kurana tukwiraga ona wiko wina kiuri ungenda kuria waki no mutumire kwitukira 20014 haha na ni ati ne gugucokeria muroria kana mugunda wa kugura no ugaye uri ungienda wage kuiganania ciana ciaku muroria gura agucia ndikani akunyitire ungimucokeria mwire ate riu mugunda no wao iga ti wake ni mugunda wake ndoi we no oragayo ndoi riu areciria hihi migunda turaria to niragweta muno horo wa migunda ageciria hi turaria horo wa migunda ya inheritance migunda yothe kindu giothe kina rate actually tukiaria ndeto cia magai tutiaria ndeto cia migunda acha ha turauga indo igayanwo turaria kinya horo wa ngari turaria horo wa migunda turaria horo wa shares turaria horo wa mbeca cia account-ini koguo tukiuga indo ikigayanwo ti migunda mitheri twerekeirie acha turarora kindu giothe kina ritwa ria mukui mugaire wakio ni mugaire uyu ndona Mrs Mogo ajira ndimugeithie mwena kata ari na engineer Rahab ari mitambo-ini andu ni maritoire niguo na he mundu raiga guka ne andikire gacucu wiru-ini guka ne andikire gacucu wiru-ini niguo arauga ngweci arakiuria kana no ma contest kauge sawa ndirikana taugira wiru-ini no andike kinya neighbor no uheana indo cia gukinya na kuunja no gwa kinya ni intesters indo ithiaga mu roe ni thakame gutire kindu kingi rau no gwathie nja nyumu riu hau indo itingĩingĩra ciromagĩrĩra thakame ena mundu raiga atiriri ni mutumia akauga ni agurire mugunda agura mugunda no wa certificate na agikiandikwo ritwa riake na ni acokire kana ni ahikite kike na kimwana riu kiria kina miaka ithiyangite na agiaka nyumba gukinya rento nake muthuri agiuka ona nyumba ikinyite rento akiongerera mbeca icio ingi magikigita na agikira perimeter wall last year mutumia na muthuri makihitania and they separated ri muthuri ni aretia mbeca ciake iriongereire ati tondu erirwo ni ari angi ati we akire nyumba kwa mugunda wa mutumia niki mugunda no wa mutumia we akire nyumba niki wanyita riu araiga taitwe kiuma ri tondu irorete kuma ri arenda andikithie ritwa ria kimwana giki okite nakio kiko-ini giki na akoria kana ni wega hau ndingĩmwĩra nĩ wega kana ti wega tondu riu kiuria kiu giake kiri topic tofauti muno itagwo ya kindu gitagwo matrimonial property matrimonial property ni indo iria andu makwayaga hindi iria mari kihiko-ini gutiramakania ni kumucia kwaite kana ni kumuciethete angikorwo kindu mwagura hindi iria muri kihiko-ini kana akorwo kindu kiaguritwo ni mundu umwe no mwahikania mundu ucio ngi nake oka a improve kindu kiu gitikaga matrimonial property mungituika ni mwahitania ni riu ni guthie ni mweheranira kindu kiu riu gikugayanio kuringana na contribution ya mundu na riu gwakinya ni contribution riu igoti riroraga evidence iria mundu ari nayo tondu no akorwo wagurire mugunda 500,000 ngioka ngika improvement ya 1,000,000 riu gwakinya ni haria ukorwo ndigukorwo ri 500 to 1 million koguo riu uguo niguo kindu kiu gikugayanwo koguo riu kiuria kiu giake hau no hariumira ngucanio gatagati gake na muthuri tondu muthuri no ariuka kana igukorwo yandikitwo ritwa ria mwanake the fact remains ati ni improve that property as part of the
matrimonial property koguo ni subject imwe ya kihiko na ndigano na ndeto cia kugaya indo so riu ni imwe na tofauti tondu agai aindo mari muoyo tondu riu ni muthuri muoyo mutimia ari muoyo ne kugiginyanira indo iria magurire hindi iria mari kihiko-ini niguo koguo riu ucio ni watho tofauti na watho wa succession ena mundu raiga atiriri haha nigetha ngwiciria ucokie ciuria ici igiri undu uria tukwenda ku introduce tuka introduce niko gweta andu matigo magiciria niguo mundu raiga ngeithiria akiri na kiuria giakwa mother in law wakwa mami wao ni ahurukire mwaka uyu baba wao ahurukite o gatene anake nicio brother ciake magaire indo icio ciatigirwo ni migunda na broti na magiikia airetu nja airetu matire no hoti wa guthie cira igoti-ini ni ata wakiri angimatara niguo mone kihoto kiao mundu ucio ngukwirite he mundu kuni accusate ati ndiratetera airetu muno riu haha no ni muhutherie muno muhutherie piu riu ri hau no ndimere atiriri watho ni ati gutire mwana wa kahi na wa kairetu na indo ikigayanwo brothers makigayana magiro go consider sisters unless sisters ni meheretie koguo ni kuri njira iria watho ugite angikorwo mutiekerirwo hari indo ikigayana ni kuri uria mungirumirira indo ici actually angikorwo ni mathitangite gikuna makaheo kinya grant iyo no irivukwo ni tondu wa kwaga ku include airetu tareke tucoke haha hariri matire no hoti wa guthie cira igoti-ini riu hatiro ndonge mageri sovu undu ucio tondu ici indo ici ikigaywo tamboti reke tombe tucoke ho kihoto ni kiuragira mundu uri utari no hoti kana ni kuri njira tondu ndĩreciria ũguo nĩguo arenda kũmenya kana nĩ harĩ njĩra angĩteithĩka ndũĩ nĩ wĩraga mũndũ atĩ thikũ icio no ũkĩbaira macira igoti-inĩ nĩ online maũndũ ma mũthemba ũcio tondu ndĩreciria ĩyo nĩyo raini ĩrĩa arenda kũgera ti mũno wengĩ ũrenda wĩ ũreciria rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ Simon nĩ mawakiri nao rĩu makĩrĩ o wĩra nĩguo na nĩ gũkĩrĩ mawakiri rĩmwe ũngĩthiĩ ũhe mũndũ rũgano rwaku akirutire guguteithia ni kuri mawakiri mekaga macira twitaga ma pro bono ya ni kuga ni mateithagia andu aria matari na hinya niguo ni kuri organization cikoragwo igiteithiriria andu aria matangihota kwi represent very true no muhaka maveti case yaku nigetha moneka ni case deserving ndreciria riu ni hindu wa cokia kiuria kia mundu uyu so riu na no ugithie kinya igoti-ini ni kuri andu mateithagiriria andu guthondeka maratathi maria ungibatara guthie igoti-ini namo riu ungithie magoti maya ma succession uthie kundu ta registry ni kuri andu makoragwo hau ni magugutara makwire angikorwo nduri na mbeca ri ni kuri form makoragwo nacio makwira no tugikuhe uihurie form ici then kana wandike tumaundu ta utu ni kuri andu mangi mateithiriria na matigukorwo na garama nene maybe garama nene ngikorwo maybe gukika photocopies kana maundu ta macio kana magietha wakiri ugikimateithia matakurihio thank you mundu raiga etagwo somebody kumugweta ritwa no akiga mamu wao ni ahetwo mugunda ni gukawe na agaka riu an kozire kana the brothers now to the mother maugaga hatiare mugunda tocio riu arori atiriri ni atia tungika ririkana hinde twaragia ndeto cia iheo twaugire iheo nigetha ikinyanire ni hari formality iria ciagĩrĩirwo ni guthie kiheo kia mugunda gitingikinyanira unless nigeketwo transfer kana okoro transfer tijike document icio ni isainitwo citigaritio kuruta title no mundu ndangioka akuhe mugunda na kanua riu tigari tugicokira hari tukugaga kiugo kiaugitwo ati gicunje giki ni kia Wambui niguo mugunda ucio ndũgũtuĩka waku tondu ni waheo na kanua no muhaka wikirwo transfer no angikorwo mugunda uyu wahetwo ni wandikitwo wiru-ini then mugunda ucio ni ũgũtuĩka waku niguo angikorwo mugunda uyu waheirwo no hatirĩ rekondi cia kuonania indo ici ikĩgayanio cikũgayanio ciothe ta gũtarĩ kĩndũ ahetwo koguo nĩ gũkũringana mũhere ũrĩa aheirwo nĩ mũhere mũthemba ũrĩkũ kana aheirwo na kanua
kana nĩ harĩ ciĩko ciekirwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wathiĩ rĩtwa-inĩ nĩguo okay na harĩ njĩra ya gũkinyĩra tondũ rĩu nĩ tũrakĩaria tũgakiuga atĩ indo ciatuĩka nĩ kũgayo cia gũkũgayo ũndũ ciganaine koguo nyina angĩkorwo arĩ oho rĩ kana ũyũ sani yake rĩ ena njĩra angĩhota gũkinyĩra nayo kĩhoto rĩu kĩa nyina. The first thing remains nĩ atĩ angĩkorwo nyina ndarĩ ho kana arĩ ho nĩ atĩ mama we makĩgaya indo kana brothers ciake ikĩgaya indo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtaranĩrio harĩ ciana na koguo I'm assuming tiga kĩndũ gĩkĩ ahetwo no mũgũkorwo kũrĩ indo ingĩ agairwo no angĩkorwo rĩu nginyagia kĩndũ gĩkĩ ahetwo na indo iria ingĩ agĩrĩirwo kũgaĩrwo gũtirĩ kĩndũ aheirwo rĩu hau no makĩrũmĩrĩre njĩra ya kĩwatho ya kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ na kĩhoto kĩa nyina. Thank you. Wakiri heana namba. Namba yako nĩ 0727 059 050 0727 059 050 na next week Saimo tugakorwo tukiaria the rights cia illegitimate children kana iria waugaga ciana iria ikoragwo iciarĩtwo out of wedlock ciĩtagwo cia maitĩka. Asante sana and have a good night. You too, thank you.